marandikitwo thiini wa ngatheti citiganite. Mwandiki witũ wa Mbui wa Mwangi ari na riboti ino. Kambuni ya ũkũria na wendia wa matunda Kakuzi kuma Makuyu Murang'a nĩ koretwo hatĩka-inĩ ya kũrĩrwo nĩ kambuni ĩrĩa nene mũno ya ũgũri wa makorobia bũrũri-inĩ wa Rũraya thutha wa kambuni ĩno kwĩyeheria kũgũragĩra Kakuzi makorobia kumana na Kakuzi kwanĩkwo harĩ kuna na kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Nĩ thutha wa ngathĩti ĩmwe kuma Rũraya kwanĩka ta mĩatũ matetao marĩa nyũmba cia mohoro bũrũri-inĩ wa Kenya citũrĩte cianĩkĩte megiĩ kambuni ĩno ma mũingĩ kũhũragwo na kũrĩithio ngui, atumia kũnyitwo kĩa hinya na amwe kũragwo na gũikio ndemu. Kakuzi does not condone any abuses of human rights. As a big company that employs up to 3,000 people, there will be instances in which certain things will go wrong. Kũrũmĩrĩra riboti ĩyo, kambuni ya Tesco ĩrĩa nĩyo namba 3 thĩ yothe harĩ ũgũri wa makorobia nĩ ĩreyeheririe kũgũraga makorobia ma Kakuzi ĩkiuga ndĩngĩtĩkĩra gwĩtanio na mĩtugo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩandĩkwo magathĩti-inĩ. The approach that we have taken is that we have moved away from any confrontation whatsoever between our security guards with the members of the community. All we do now is where we used to patrol and which were possible areas of conflict with the community, we no longer do those patrols. Instead, we let the police do that. Munini wa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kakuzi akiuga kambuni ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kũnina mateta maya na njĩra ya kũria ngati ciao citikahũrage arĩa manyitwo makĩiya makorobia no makamakinyagia ceceni-inĩ ya borithi. So those who have approached us and those who continue to approach us, we are continuously engaged with them so that we can get to a situation where an amicable settlement is made in this situation. Tũkaranĩria na arĩmi arĩa mateithĩkĩte kuma Kakuzi gũkũ makiuga gũthinĩkanio na njĩra ya kwaga kũgũrĩrwo makorobia nĩ gũkũmahinyĩrĩria na njĩra nene. Niĩ ndanona andũ manyitĩtwo makĩiya makorobia gũkũ makarehwo makorobia makarehwo haha andũ anene makoiga nĩ matwarwo borithi nĩ ngũhota gwĩka atĩa gũtwara cira ũcio na mbere no ndiĩ ndona mũndũ ũkuura thakame kana nĩ mũteme na banga nĩ thigari cia Kakuzi. Koguo nĩ tuge niĩ hakwa ndirĩ ndakorwo na kesi atĩ ng'ania nĩ arahũrirwo kana nĩ arahinyĩrĩirio nĩ Kakuzi. Kũrĩa gũkũ gũtarĩ na thirikari kana nĩ kũrĩa gũkũ gũtarĩ na magoti na mĩtaratara ya mawatho. Tũkenda kuuga ũũ andũ aitũ nĩo marorete kũherithio nĩ athũngũ aya kuma Rũraya tondũ korwo nĩ mena mana kĩhoto atĩ andũ aya nĩ makoretwo makĩgerera maũndũ maya rĩ maragĩrĩirwo gũka mathiĩ through the Kenyan judiciary. Gũkũ kambuni ya Kakuzi ĩgĩtigwo ĩtarĩ na wa gwĩka o tiga gwĩtetera na gũthondeka rĩtwa kuona arĩa manaikia mateta megiĩ kũnyarirwo kĩnyamũ nĩ namba nene mũno o gwata andĩki a mohoro. Na thutha wa kambuni ĩno ya Kakuzi gwĩtetera kumana na kũhotomia ihoto cia mũingĩ rĩu nĩ mwĩhoko atĩ kambuni ĩmwe ya iria iramagũragĩra matunda maya na njĩra nene ĩrĩa ĩrĩkĩtie kwĩyeheria yaya hihi gũcokereria thũgũrĩ wa makorobia gũkũ kambuni-inĩ ĩno. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Mbui Mwangi wa Wokabi. Athegio kanyaga ituko horo kuma kũrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kĩhoto nĩ gĩkuoneka. Ũrĩmi wa mĩmera ya cactus nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere rĩu ũkĩhĩmbagĩrio nĩ arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na Laikipia gũkĩrĩkana atĩ ũyũ nĩ ũrĩmi ũrĩ na umithio mũnene kuona ndũrĩ kĩndũ ũrahũthĩra na kĩrĩa we mũrĩmi ũrabatara no mũgũnda peke yake. Mũmera ũyũ ũkoretwo ũkĩhũthĩka harĩ gũthondeka ũkĩoro ũndũ ũmwe na maguta ma kwĩhaka gũkũ arĩmi makiuga atĩ matingĩũringithania na ũrĩmi ũrĩa marakoretwo makĩrĩma na hau kabere. Wambui mwarĩ wa Njũgũna na riboti ĩno. Mumera muthemba wa cactus nĩ ihũa rĩkoragwo rĩtigĩrĩtwo na makĩria nĩ ũndũ wa mĩigua ĩrĩa ĩrĩ mũrarako na rĩtikoragwo rĩhĩmbĩirio mĩciĩ-inĩ mĩingĩ na kaingĩ rĩkũraga kũndũ kũrĩa kũmũ. Ona kũrĩ ũguo
Thengia wa uthaka wa ihua rĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ma umithio maumanaga narĩo na rĩthiĩte na mbere na kũhĩmbĩrio o kahora nĩ arĩmi kaunti-inĩ ya Nakuru na Laikipia. Hapo awali ilikuwa inatusumbua sana, maana mifugo wakila wanakufa, mifugo inachukua space. Kwa hivyo hata mahali ya kulishia imekosekana, unapata watu wanahama kwa sababu cactus imewakabili. Arĩmi aya na arĩa manyitanĩte marĩ gĩkundi makoretwo makĩgetha mĩmera na kũmĩthĩa kũrĩa ĩcokaga gũtukanio na gũthondeka mĩthemba ĩtiganĩte ya maguta. Ũkĩ na thiagĩ arĩmi makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũrĩ na umithio mũnene. Tunasikata, tunatengeneza biogas ambayo community wanatumia, wamama wanafaidika. Sasa hawatumii kuni tena, wakati kuni wanatumia hiyo biogas. The process of making jam, after I get the pulp, then I pasteurize to 105 degrees. So after 105 degrees, then we cool it to 60 degrees. After 60 degrees, we package it to the container. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi nĩ morĩtio kũhanda mĩmera ĩno gĩcunjĩ-inĩ kĩnini kĩa mũgũnda kĩrĩa matarahũthĩra, kuona nĩ mĩmera ĩrĩ na umithio ĩkĩringithanio na ũrĩmi ũngĩ, ĩkĩrĩkana ona ndĩhukaga na ihenya na no kũhandwo kĩndũ kĩngĩ gatagatĩ-inĩ kayo. Farmers can even do value addition on the fruits. They can come up with products that can enable them to earn an extra income also, so that they can be able to feed their family, they can be able to provide other social needs that will help them build more their life, to improve their livelihoods. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Aya, ngwĩciria he mĩmera mĩingĩ mũno makĩria o mũmera wĩ wĩra waguo, tondũ no gũthundũra andũ marathiĩ na mbere magĩthundũraga maũndũ mega ma mĩmera ĩrĩa tũkoragwo nayo. Andũ angĩ 10 rĩu nĩ makuĩte na nĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 na kũrĩa ningĩ namba ya arĩa mathinĩkanĩtio nĩ mũrimũ ũyũ rĩu ĩrũgamĩire andũ 747 ihinda-inĩ o rĩu andũ angĩ 318 nĩ makoretwo makĩhithũrio marĩ na mũrimũ ũyũ na gũkinyithia andũ 41,937. Namba ya arwaru rĩu ĩrũgamĩire ithabu-inĩ rĩu rĩrĩ ningĩ andũ angĩ mũthenya wa ũmũthĩ 243 makorirwo makihona na kurekererio gwa kahinda kau ka mathaa 24. From these 318 cases, 309 are Kenyans, 9 are foreigners. 215 are male, 103 are female. The youngest is a 3-month-old infant, the oldest is 90 years. In terms of distribution by counties, Nairobi leads with 112 cases, Uasin Gishu with 30, Mombasa 29, Nakuru 25, Busia 24, Kisii 21, Kisumu 19, Kakamega 8, Muranga 8, Kilifi 6, Laikipia, Kiambu, Embu 5 cases each, Homa Bay 4, Trans Nzoia and Turkana 3 cases each, Machakos, Isiolo, Kajiado 2 cases each, Nyandarua, Garissa, Tharaka Nithi, Vihiga and Kirinyaga 1 case each. Once again, our sincere condolences go to the families and friends of those who have lost their loved ones. Tumenyerere muno mũrimũ ũyũ ũrĩ okuo, tumenyerere na tumenyerere ciana cigĩthiĩ thukuru-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere makĩria ma family 700 mwena wa maĩ mahiũ na iria rĩu cihutĩtio nĩ waki wa reri rĩu nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo na kuona atĩ mĩgũnda yao nĩ hutĩtio nĩ ũndũ wa waki wa reri ĩno na kũrĩa mwene kandarathi ũrĩa ũraka reri ĩno ambĩrĩirie mĩhang'o ya waki ũyũ. Aikaria rĩu nĩ maugĩte matikuruhanĩtio o atĩ matingĩheo nginyagia kanya ga gũthamia indo ciao nginyanagia kaburi kũrĩa amwe a endwa ao mathikĩtwo. Wanjirũ wa Boro na ndeto ici.
Waki wa reri ya SGR kuma ceceni-inĩ ya kĩwonjoria mwena wa Mai Mahiũ nginyanagia taũni-inĩ ya Naivasha irabangĩtwo gũkorwo ya kĩguni kĩnene kũrĩ aikaria Mai Mahiũ, ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ aikaria mwena ũyũ nĩ makaĩte makiuga atĩ matinakuruhanio kana kwĩrĩrwo nĩ magakorwo makĩrĩhwo. Kama ni serikali inataka kuchukua mashamba lazima ipatie mtu notice, hata kama kitu ya kwanza compensation ambayo haijafanywa. Kitu ya pili lazima apewe notice, ambayo at least hata kama ni miezi 3 kabla ya kuondoka ndio apewe hiyo notice aweze kulipwa. Tunataka serikali iendelee, lakini kama tunataka waendelee, hii pesa zetu tulipwe. Aikaria ya arĩa nĩ makĩria ma 700 na arĩa aingĩ ao nĩ arĩmi maugĩte thirikari nĩ ĩngĩrambĩte kũmakuruhania kĩmĩario ta ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa waki wa tabarĩra cia thirikari irambĩrĩrio. Hatutakubalia waingilie katika shamba zetu kufanya kazi bila kutulipa. Kwa sababu gani? Tumesikia watu wa huko Teto Nyeri kutoka 2012 up to date wanalia kwa tifidio ili walipwe. Wengine ni wakina mama wetu wale walipopigania uhuru na wanalia walipo hajalipwa. Nasi sisi ni watoto wao na sisi ndio tumekata kauli tukasema wasiingie katika shamba zetu, waje watulipe pesa yetu yote. The contractor tells you that he's merely an employee. And the Kenya Railways themselves, who are the contractees, are not coming to us. And neither has the Land Commission given us adequate preparation in terms of this. What we are demanding and what we are asking is that the government must come. Of course, Kenya Railway must come, promptly pay us fair value for our land, and give us adequate notice to be able to relocate to other areas. Nasikitika sana kutolewa hapo na nguvu, nilipigwa simu kuja toa vitu hii yako hapa kwa maana reli inapita. Oho nĩ maugĩte nĩ morĩtio nĩ maabitha amwe ya thirikari gũkorwo makĩeheria tũburi tũrĩa tũngĩkorwo harĩa reri ĩno ĩragerera, makiuga kũu andũ mathikĩtwo no kuo tu marĩ na mĩgũnda. Mama tulimlaza na heshima yake na lazima tungetaka hiyo kaburi kama tunahamisha tuhamishe na heshima. Wa compensate ndio tuhamishe hiyo kaburi. Waki wa reri ĩno ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 3.5 kũrĩa mĩhang'o ya ũkui wa mĩrigo ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithio mwena ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa nĩ Wanjirũ wa Foro. Cio nĩ mwarĩ wa Foro nĩ we gũtũtirihĩra mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkariganĩrwo gĩtha-inĩ gĩa thaa 3 nĩ ũgũkorwo na mathako, kwĩna ndeto njega ciĩgiĩ mathako na iharo-inĩ ũrĩa maũndũ makĩhana. No thaa 3 mũgũkorwo na Gathoni warĩ wa Ng'ang'a nake mũgũkorwo nake. Niĩ nginya hingo ĩrĩa ĩngĩ tũgũcemania gĩa hwainĩ mwega na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkwenda. Njĩtagwo Gĩcimo mũndũ wa mbere kũraga mũrũthi mũkuo na gũkama njogu na tuma na wagaki wa Mũthoni. Gĩa na hwainĩ mwega. Kwaheri.